O ũrĩa matuko marathiĩ noguo rugari igũrũ rĩa ũrũmwe wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma ũrathiĩ wongererekete, rĩu ateti magĩcokanĩria kĩng'ang'a-inĩ igũrũ rĩa mĩrũgamo yao ya ũteti na ũrũmwe. Munini wa President Rigathi Gachagua akoretwo akiuga Kĩrĩma nĩ kĩrau njugũ nĩ andũ matarenda ũrũmwe wakĩo, na arĩwe mũteti wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ũrĩa ũthurĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akĩũria ateti arĩa angĩ manyitanĩre nake gũcokanĩrĩria Kĩrĩma, no nĩ kũrĩ mararegana na mũrũgamo wake. Na hau niho niĩ tũroranĩrwo na andũ arĩa maranjĩra tũcokanĩrĩre, tũrũmĩrĩre mũndũ, tũmũtũgĩrie, tuge ũyũ nĩwe mũthamaki. Nĩ wenda gũthamaka, he atongoria arĩa angĩ gĩtĩo nĩ ũkũmathamaka. Ũhe andũ a Kenya gĩtĩo nĩ ũgũthamaka. Mimi mkiniona kama Ndindi Nyoro, mimi ni mtu ya mkono ya wadosi wangu, na wadosi wangu ni His Excellency Dr. William Samoei Ruto na Deputy President. Sisi wote tuko chini yao. Thutha wa munini wa President kuga maũndũ matirathiĩ wega gatagatĩ gake na President Ruto, ona gũtuĩka nĩ makoretwo makĩoneka mĩcemanio-inĩ ya thirikari marĩ hamwe, nĩ kũgĩte na mĩaho ĩrĩ, amwe magĩkũya rwĩmbo rwake na arĩa angĩ magĩkũya rwa President Ruto. Lakini usituambie ni lazima tukufuate. Wewe ndiye mudhamaki, wewe ndio kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi, ama ongoza against what or against who? Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100%, wakiwa na mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu. Hiyo ndio Kenya tunataka. Tupige siasa ambazo zinastahili za kuunganisha Wakenya wote, bila kusema kuonyeshana ubinafsi, bila kusema mimi nilifanya. Umwe wa maũndũ marĩa mangĩ magayanĩtie atongoria nĩ ũgayanio wa mbeca, munini wa President akĩendekithia ũgayanio wa mbeca na ũingĩ wa andũ, akĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Tagũkũ gwitũ Laikipia West, mũmbunge witũ ũgwĩtwo Achira wa Karani aheanaga rĩrĩa araheana mbeca basarĩ aheana 2,000 tondũ na andũ a Laikipia nĩ aingĩ mũno. Wathiĩ mbunge mbeca iria aheagwo cia CDF aheagwo ta mũndũ umĩte kũndũ kũngĩ kũrĩa kũrĩ na andũ anini. Ndathikĩrĩria Kanyũtũ akiuga ũrĩa wodi ĩno ĩna andũ aingĩ, tukauga atĩrĩrĩ mbeca ibataire kũheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ, no ti ũnene wa gĩthaka. Formula ya kugawa pesa, Senator, unajua hiyo formula sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Kana tiguo? Kaingĩ rĩrĩa ateti arĩa maturaga watho na gũtungatĩra mũingĩ manjia ngarari matihotaga kunanĩra njũng'wa na kwarĩrĩria moritũ marĩa magomeire mũingĩ. Ũguo mũingĩ nĩguo ũtigagwo ũtarĩ na gwa kũrora na mabataro mao matahingĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.